Nyota wa gĩthomo nĩguo ũrehete hamwe arutwo aya ũrona, ona gũtuĩka ti arutwo a kawaida ta arĩa tũmenyerete kuona na uniformu, amu aya nĩ andũ agima marĩ na mĩciĩ yao na arĩa mathiaga thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Karũri mwena wa Banana kaunti-inĩ ya Kiambu o mũthenya nĩguo mahote kũgĩa na ũgĩ wa mabuku o ta andũ arĩa angĩ athomu. Makoragwo makĩhũthĩra irathi iria ciatinda ikĩhũthĩrwo nĩ imwe cia ciana ciao mathaa-inĩ ma mũthenya, kuona o makoragwo makĩingĩra kĩrathi mathaa-inĩ ma thaa 11. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Rahabu Wangũi itũũra-inĩ rĩa Raini mwena wa Banana, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marĩ mũbango-inĩ wa Tusome, arĩ meharĩrĩria-inĩ make ma gũthiĩ kĩrathi na kũrĩa atigaga aharĩria ciana ciake atanauma. Blessing, iria nĩ ndagũra mũrugage cai. Kuma kwa Wangũi ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karũri kũrĩa andũ aya makoragwo magĩthomera kuma mũbango ũyũ wambĩrĩria na kũrĩa rĩu makinyĩtie makĩria ma arutwo 200, na haha tũgacemania na arutwo arĩa matinda thukuru makĩinũka. Mathaa-inĩ ma thinacara tũkagĩa na kanya ga kũingĩra kĩmwe gĩa kĩrathi kĩrĩa kĩambĩrĩirie ndagĩka nini hetũku, na gũkũ tũgakora marĩ mĩhang'o-inĩ ya mathomo mao, nake mwarimũ akĩmarorera wĩra wao. 2 by 2 by 3. Na thutha wa ndagĩka 30 tũkagĩa na kanya ga kwaranĩria na amwe a atumia aya na magatũtarĩria kĩrĩa gĩatũmĩte matige mathomo mao. Mamangu alikuwa mlevi ile wa kupindukia. Na kuona ti kaingĩ ũngĩona andũ agima magĩthoma, aingĩ aya marĩ na athuri na ciana, hihi ũndũ ũyũ mawoyaga atĩa? Koguo tũkandĩka gakĩnyonagia harĩa itaramenya na niĩ ngamuonia harĩa ataramenya. Ndainũka kairĩtu gakwa getagwo Blessing kanjũragia, mam, umefanya homework? Na hihi mahotaga kũiganania mathomo na maũndũ ma mĩciĩ yao atĩa? Ka make sure nĩ marĩa, ngacoka ngatigĩra sister yakwa twana. Ngatiga ndarugĩra nginya ciana na ndabanga nginya maĩ mao ma gwĩthamba, rĩu hĩndĩ ĩrĩa nguma kĩrathi thaa ĩmwe ngũthiĩ rĩu thambie ciana na ndĩmahe irio. Ndung'wa Njũgũna nĩ ũmwe wa arimũ arĩa mathomithagia arutwo aya na nĩ aratarĩria ũrĩa matirithanagia nao. Andũ agima nĩ ega mũno kwanja gũkĩra ciana, according to my experience, tondũ mũndũ ũrehete kũringana na mathĩna marĩa enamo. Gathoni wa Mũcomba ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩwe mwambĩrĩria wa mũbango ũyũ. Hihi nĩkĩ gĩatũmire oke na rĩciria rĩrĩ? Ona tenda cia ricabu kana ciaigwo mwanya, tenda cia atumia mwanya, tenda cia andũ arĩa mena mawathe mwanya, andũ aya matihotaga gũkinyĩra tenda iria ci ciao. Mũbango ũyũ nĩ ũgunĩte andũ aingĩ arĩa marĩ na nyota wa kũmatha ũgĩ na kũrĩa mathomaga hatarĩ marĩhi, na hihi marĩkia na mende gũthiĩ na mbere gũgathiĩ atĩa? Nĩngatigĩrĩra biũ andũ acio nĩndamarũgamia na basarĩ ya gũthiĩ gũthomera kosi ĩrĩa mũndũ ekwenda gũthomera. Either Na maya nĩmo mataro ma Gathoni kũrĩ andũ arĩa marenda gũthoma kaunti-inĩ ya Kiambu. Korwo no wende gũteithia mwanake ũcio, reke akũrutĩre wĩra mathaa ma rũcinĩ, ma mĩarahũko, gwakinya thaa 11 mũrekererie aingĩre kĩrathi gĩkĩ gĩa Tusome. Rwĩmbo When I Grow Up nĩ rwĩmbo o mũndũ o wothe anaina, na nginyagia ciana iria irakũra no cirathiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rũu arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania kĩroto kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo agakinyanĩria rĩrĩa agakũra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.